unene wa Yesu oke. Maria gatharekio utuhoere. Muthure Irenaeus utuhoere. Tuthoma mathomo ma mitha Jumaine kiumia ga 13 kia mwaka. Omothe ni memorial ya muthure Irenaeus ore ware muthikafu na muragwo. Githomo kia mbere ni Amos kiongo ga 3 kurutia muhari wa 1 nginya 8 ningi kiongo kenya kurutia muhari wa 11 nginya 12 guthoma kuma ibuku ria Amos. Takigwei uhoro uyu Mwathani oigite ni undu wanyu inywe ciana cia Isiraeli o inywe muhiriga wothe uria ndarutire bururi wa Misiri ngiwambatia ume kwao. No inywe inywiki menyanite na inywe mihiriga-ini yothe ya thi tondu ucio no ndi muherithirie mawaganu manyu mothe. Andu eri mahota gugitwara na matari kareko murothi wa thunguruma mutito-ini utari na kindu uranyita. Murothi uria mwithi wa kirarama kimamo-ini kiaguo utari kindu ugwete. Ikanyo nikahota gutonya mutego utegeirwo thi hatari gia gukahenereria. Imutego wakihota gugiteguka umethi utagwatite kindu. Coro wakihuhwo itura-ini na andu mage gwitigira. Kuri ūūru ungikora itura na gutuike ti Mwathani urehete. Ti itherũ Mwathani Ngai ndarĩ ũndũ angĩka atamenyithĩtie ndungata ciake. Anabii ndundu ĩyo yake. Mũrũthi nĩ wathunguruma no ũtangĩtigĩra. Mwathani nĩ aria no ũtangiumbũranĩra ũhoro ũcio. Nĩ ndangaũranirie amwe anyu ta ũrĩa Ngai ekire rĩrĩa angaũranirie Sodomu na Gomora na inyuĩ mũkĩhana o ta gĩcinga kĩguthĩtwo gĩkarutwo mwaki-inĩ ũkĩrĩrĩmbũka. No rĩrĩ, kũnjokerera mũtigana kũnjokerera, ũguo nĩguo Mwathani ekuuga. Hakĩrĩ ũguo, ũrĩa ngũgwĩka nĩ ũũ, we Isiraeli. Na tondũ nĩ ũguo ngũgwĩka, wĩharĩrie ũgatũngane na Ngai waku, we Isiraeli. Ciugo cia Mwathani, Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo nĩ Thaburi kĩongo gĩa 5. Icokia, Mwathani ndongoria njĩra-inĩ ya ūūma waku. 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 Wendo rĩ Ngai wa gũkenera ũmaramari na mũndũ mũru ndangĩtuĩka mũgeni waku. Arĩa erohi matingĩkinyĩra maitho-inĩ maku. Mwathani ndongoria njĩra-inĩ ya ūūma waku. We nĩũthũire arĩa othe eki mawaganu. Ningĩ nĩũninaga arĩa maragia mathara. Mũndũ athakamena ũrĩa ma Mwathani amũnyirĩte okũmũnyira. Mwathani ndongoria njĩra-inĩ ya ūūma waku. Nonie tondũ wa ũtugi waku mũingĩ ngũgĩtonya nyũmba yaku. Ngũinamĩrĩre ngwĩtigĩre ndorete hekarũ yaku theru. Mwathani ndongoria njĩra-inĩ ya ūūma waku. Mwathani ndongoria.
Jera ine ya oma waku. Alleluia, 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 alleluia. Gosha Mwathani we Jerusalem, arekagia uge wake ugakinya guku thi. Alleluia, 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 alleluia. Guthoma Injili ta uria andikitwo ni muthuri Mathayo ukumio kuri we Mwathani. Ni Mathayo kiungo kia inyanya kurutia muhari wa 23 nginya 27. Hindi iyo Yesu arikia gutonya marikabu, arutwo ake makimurumirira na gukigia kihuhukanio kinene kuu iria-ini na marikabu ikienda kuhumbwo ni makumbi ma maai, nowe ari toro. Magithii kuri we makimukiria makimwira atiri, Mwathani, tuhonokie ni tukura. Nake akimera, nikii gutuma mugie na guoya inyui mwitikitie o hanini? Agiukira agikania rũhuho na iria, ukihorera o kuhorera, na andu acio makigaga makiuga, kai mundu uyu atarie atia, kuona ati ona rũhuho na iria ni mwiguaga. Injili theru ya Mwathani, nitwagukumia we Kristo.